His Excellency Richard J. Randriamandrato, who is from Madagascar. Richard Randriamandrato nĩ ũmwe wa ahũranĩri atatũ arĩa maretha gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa Komishoni ya Ũrũmwe wa Mabũrũri ma Afrika AUC akĩrũgamĩrĩra bũrũri wa Madagascar. Randriamandrato wa mĩaka 55 nĩwe wĩna ũkũrũ mũnini mũno kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ na nĩ mũtaaramu wa maũndũ ma ũteti wa mabũrũri na ũiguano wa mabũrũri kuona nĩmo maũndũ marĩa athomeire. Rĩrĩ rĩtigũkorwo rĩrĩ rita rĩake rĩa mbere ũtungata-inĩ wa mabũrũri kuona nĩ atungatĩte ngwatanĩro-inĩ ya wonjoria ya mabũrũri ma Afrika ya irathĩro na mũhuro COMESA, wĩra ũrĩa arutire gatagatĩ ka mwaka wa 2002 na 2009. No atungatĩte thirikari-inĩ ya bũrũri wa Madagascar kũrĩa kuma mwaka-inĩ wa 2018 nginyagia mwaka wa 2021 arĩ minista wa maũndũ ma ũtonga na kĩgĩna. Mwaka-inĩ wa 2022 nĩ atungatire ta minista wa maũndũ ma nja ya bũrũri gatagatĩ ka mweri wa gatatũ na mweri wa ikũmi rĩrĩa abutirwo nĩ president wa bũrũri ũyũ nĩ ũndũ wa gũikia kura ya kũmenereria bũrũri wa Russia mũbango-inĩ wao wa kura ya mawoni makĩenda kwĩgwatĩra icigo imwe cia bũrũri wa Ukraine thengia ya gũkorwo bũrũri wa Madagascar nĩ watuĩte ndũkuoya mũrũgamo ũhoro-inĩ ũyũ. Kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ kĩa Kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ kĩa AUC, Randriamandrato augĩte aiyũkia ũhotani, itanya rĩake inene rĩgũkorwo arĩ kũgacĩrithia wĩyathi wa wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri ma Afrika. If we manage to ensure that a free trade can happen and can happen very quickly, it is very possible that we shall triple our performance in economic development. Mĩto yake kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ nĩ ĩhũrĩtwo njeki nĩ kũnyitwo mbaru nĩ mabũrũri 16 ma mũhuro wa gĩtarũ kĩa Afrika marĩa mombĩte ngwatanĩro ya maũndũ ma ũkũria ĩrĩa yũĩkaine ta SADC. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.